atĩ rĩtwa rĩega rĩkĩrĩte tonga mũingĩ. Isaiah 43 verses 1 ikaiga, gwĩtĩte na rĩtwa rĩaku nĩ tondũ rĩtwa nĩ rĩrĩ hinya warĩo. Rĩtwa rĩa Ithe witũ rĩrogocwo. Ngai akĩaria ũhoro wa rĩtwa rĩake thĩinĩ wa Thimo 18 mũhari wa 10. Aigaga rĩtwa rĩakwa nĩ nyũmba ndaya njake mũthiringo kũrĩa arĩa atheru moragĩra makagacĩra. Ngai mwenyewe akĩaria ũhoro wa rĩtwa rĩake thĩinĩ wa Proverbs 10. The name of the Lord is a strong tower. Mũndũ gwĩtwo Musa agĩcenjia rĩtwa rĩa Joshua kuma Hosea nginya Joshua. Ngai tũcenjerie marĩtwa maitũ. Ngai tũcenjerie marĩtwa maitũ. Thĩinĩ wa Danieli kumagia mũhari wa 6 nginyagia 7. Kũrĩa Babyloni kũrĩa kwahoyagwo ngai nyeni. Danieli na arĩa marĩ nao magĩcenjerio marĩtwa tondũ na ngai cia kũu nĩcio hinya wa gũcenjia marĩtwa ma andũ. Simon ũgwĩtwo Rock. Maũndũ macio ti coincidence. Ngai witũ arotũcenjeria marĩtwa maitũ thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu Kristo. Ngai witũ arotũcenjeria marĩtwa maitũ. Ngai witũ arohitha marĩtwa maitũ thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu Kristo. Ũũ nĩ mwaka ũrĩa tũgwĩtwo andũ atongu. Ũũ nĩ mwaka wa gwĩtwo marĩtwa marĩa mega manetwo andũ thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu Kristo. Marĩtwa nĩ maingĩ marĩa vavanetwo rĩrĩa onia mũkwĩhokitha ciaku. Kĩrĩma kĩa Moria waheana ndũrũme, Iburahĩmu agwĩtire njire. Ũgwĩta rĩtwa Nisi nĩwe iraĩro rĩakwa, nĩwe bendera ya ũhotani wakwa. Thũ ciakwa cikĩwa mwena wa ũrĩo na ũmotho, wenawe no kũnduga na ũhotani. Wamucenjeria rĩtwa kĩmwĩta Iburahĩmu no kĩmwĩra atĩ nĩ ũkamũingĩhia. Agwĩtire rĩtwa Jehova Elishadai, ũguo nĩ kuga mũhingia wa irĩko. Ũgwĩta rĩtwa Nisi nĩwe iraĩro rĩakwa, nĩwe bendera ya ũhotani wakwa. Thũ ciakwa cikĩwa mwena wa ũrĩo na ũmotho, wenawe no kũnduga na ũhotani. Ezekieli akĩratha ũhoro wa itũũra rĩa ciana cia Jakobu ũrĩa rĩgakwo. Augire itũũra rĩu rĩgetwo Shama, ũguo nĩ kuga Jehova arĩkuo. Ũgwĩta rĩtwa Nisi nĩwe iraĩro rĩakwa, nĩwe bendera ya ũhotani wakwa. Thũ ciakwa cikĩwa mwena wa ũrĩo na ũmotho, wenawe no kũnduga na ũhotani. Joshua arĩkia kũhũra mũthamaki wa Ai, atũrire nduagi gwĩta Yawe. Ũguo nĩ ta kuga Ngai wa Isiraeli nĩareheire ciana ciake ũhotani. Ũgwĩta rĩtwa Nisi nĩwe iraĩro rĩakwa, nĩwe bendera ya ũhotani wakwa. Thũ ciakwa cikĩwa mwena wa ũrĩo na ũmotho, wenawe no kũnduga na ũhotani.
king'etheire inyangire mone kugeta miwe ajirire mwana igakorwo ni inya Jehova ro ithiriketie nawe owetaritwa ni sabe irairo riakwa tani wakwa ni sosi yakwa singiwa mwena wole no modo wena no koduga no tani owetaritwa ni sabe irairo riakwa iwe bendera yo tani wakwa sosi yakwa singiwa wena wole no modo wena no koduga no tani. Ndikogieka tondo ngai nyamenyagirira ingo ciothe niakuaga mĩrigo yakwa hĩndĩ ĩrĩa niĩ ndĩ thĩno niĩ ndirĩ ndĩrona rũciũ ira narĩo nĩ rĩhĩtũku no ũmũthĩ Ngai nĩoĩ mabataro makwa mothe niĩ ndirĩ ndĩrona rũciũ ira narĩo nĩ rĩhĩtũku no ũmũthĩ Ngai nĩoĩ mabataro makwa mothe. Ndikogieka tondo Ngai ũyũ nĩ baba wakwa ũrĩa wa ma na ndangĩriga nĩrwo nĩ niĩ ona ngĩoneka teithĩte niĩ ndirĩ ndĩrona rũciũ ira narĩo nĩ rĩhĩtũku no ũmũthĩ Ngai nĩoĩ mabataro makwa mothe niĩ ndirĩ ndĩrona rũciũ ira narĩo nĩ etagwo Grace Mwai na mũndũ ũgwĩtwo Hira Maina magĩtũkinyire wega cihandĩte mwega thaa 11 atigia ndagĩka ĩmwe tu. A very good morning. Ithaa rĩa mbere rĩatherũka nĩ twarĩkia kũrĩinĩkĩrĩria ũguo na tũgatĩĩa Ngai mũno makĩria tũkĩhoya mũno makĩria mwaka ũyũ wa 2026 atwarane hamwe na ithuĩ atuĩke wega tũrathime na nĩngũkĩte na mbia mwana witũ we icio ndĩrakũhe no horera mũno ngũkũnengereria mbeca niĩ nĩ njũĩ niĩ nawe twĩ ndũgũ niĩ nĩ njũĩ twĩrana tũnyite njĩra ĩno nĩ tũkũnyita na ndigĩre atĩ mbeca cia mũthenya wa ũmũthĩ nĩ ciathiĩ kũrĩ mũndũ ũrĩa ũgũbataraga gũthiĩ kũrĩ cio kana hihi nĩ cianeo mũndũ ũrĩa ũgũbataranagia no mbere ndaya ciendete wega thaa 11 cia rũcinĩ Inoro nĩ inoro ũhĩge ceceni ya ũndũire witũ ona mburo kairĩte inoro noyo ĩracina mũhu na kaĩ mũgĩ nĩ mũtare Inoro, Inoro, Inoro FM. Right, tukirogia ithaa rucinĩ rwa mũthenya wa ũmũthĩ ngatho cia mwanya nĩ gũthiĩte na mbere na gũtwandĩkĩra ndũmĩrĩri nguhĩ kũrĩa mwena wa 22989 gũgũthũka kũrĩa mwena wa Facebook ya Inoro FM nĩgetha ngorwo ngĩona nĩ wĩ mwena ũcio rucinĩ rũrũ rwega we ũnyandĩkĩire we wĩtĩkĩrĩte kũingĩra mwena ũcio no kuga wĩ mĩtambo-inĩ ngĩigua mwero kũrathima mũno makĩria aragwĩka maũndũ ma magegania ririkana mwaka ũyũ kana mweri ũyũ
mwaka wa 2026 turaiga Ngai ni agutuhe maritwa meru ni agutucenjirie maritwa maitu ni turitagwo andu arathime thiini wa ritwa ria Jesu Kristo. Kariuki wa Ngui urajira good morning ni uratwamukira wega muno makiria wikure mwena wa Kithunguri, Embu County. Asanti sana ndakwa famu kore ndakuona urajira watuthikiriria wega muno makiria na thakiri rumwe rwa Jeru Thiga. Asanti sana ngona mundu gwitwo Charles Wanyoike. God bless you so much ni tondu wa gukorwo wi mitambo-ini ari othe mathite na mbere na gutwandikira Ngai wamwe aromwika maundu ma magegania. Ni nguonete mundu gwitwo Miga Steve akijira nake mitambo-ini. Ni nguonete mundu ugwitwo ni nguonete mundu ugwitwo Samithua onawe ni nguonete ngona mundu gwitwo muheshimiwa Serafina Kinyanjui. Asante sana twikiri tucokererie na kugundu gathi kurani kwamukira rwimbo gacumbiri rwa Sarah K thimu-ini yaku tasikiza tune hura star 812 star 790 hash. Eterona Jesu, no ajetenere, quiero na moko na jera. Kwamukira rwimbo gacumbiri rwa Sarah K thimu-ini yaku tasikiza tune hura star 812 star 790 hash. Kwambiriria muthenya waku na gwitia hinya na ugi uria wa makuma iguru niyo njira ya mwanya na ya kihoto kurathimithia muthenya waku. Uyu ni muthenya mweru, muthenya munene, tondu wamukagira kirathimo kieru na kia magegania gitatarie ta kiayo ira ona kana rucio. Na nikio turirokanagira nawe turorie maitho maitu kirema-ini kuria hinya witu umaga tuhoe twerute maingi mari ibuku-ini itheru ria Ngai tugithingataga ndugu itu nake agituteithagia na roho wake. Ndukariganirwo ona kwendithaniria muthenya mwega wina irathimo. Reke tugie kariko nawe o muthenya wa mwambiririo nginya muthenya wa gatano kuma thaa 10 cia rucini nginya thinacara cia rucini tugithereruka na nie Wanjiru wa Fausto. Wabateire maini oikuruke mekuru-ini ona kana utwikania werũ-ini haria hothe wathie no nginya wigue mugambo wa Inoro FM. Muikari wa Murang'a na icigirira ciayo uratunyita kugerera 96.1 FM. Inoro shesheni hakuhe nawe. Tukire kia hekaru ni twetekeririo uhoro ni heanite iguru, uhoro ni heanite iguru, twetekeririo kwitorora hari mwathani tumwihoro, uhoro ni heanite iguru, uhoro ni heanite iguru, mungi ni nguthite gwitigira ona guturaite gwitigira, uhoro ni heanite iguru, uhoro ni heanite iguru, ihinda ria kihandire thiru otani umaga kwi Ngai, uhoro ni ngukana ritwa ria Ngai, uhoro ni heanite iguru, uhoro ni heanite iguru, hinda undi werire ngoria thona ke Jehova kimwihoti, uhoro ni heanite iguru, uhoro ni heanite iguru, muthie ni nguthite gwitigira ona guturaite gwitigira, uhoro ni heanite iguru, uhoro ni heanite iguru, ihinda ria kihandire thiru otani umaga kwi Ngai, uhoro ni heanite iguru, uhoro ni heanite iguru. Mutumia uria utari na mwana ona nyenyo ni andu aria mena cio, uhoro ni heanite iguru, uhoro ni heanite iguru,
amakaga tondu ya meraga ona mwanya nyande ona mwathani uhoro neanite iguru ogie niguthite gwitigira ona guturaite gwitigira uhoro neanite iguru ihinda riake anirithiru otani umaga kwi Ngai uhoro neanite iguru nie ninduigire ndigutitika mbegegacia kwinyarara tuhu uhoro neanite iguru imenya handu hakwiuraga na gutitika njarie na Ngai uhoro neanite iguru ogie niguthite gwitigira ona guturaite gwitigira uhoro neanite iguru ihinda riake anirithiru otani umaga kwi Ngai uhoro neanite iguru ndetikia mwathani ndahandire ta muti uria muhande rũĩ-inĩ uhoro neanite iguru uria ũciaraga matunda rĩrĩa kwĩna kĩmera kana gũtarĩ uhoro neanite iguru ogie nĩngũthiĩte gwĩtigĩra ona gũtũraite gwĩtigĩra uhoro neanite iguru ihinda rĩake anirithiru otani umaga kwi Ngai uhoro neanite iguru ogie nĩngũthiĩte gwĩtigĩra ona gũtũraite gwĩtigĩra uhoro neanite iguru ihinda rĩake anirithiru otani umaga kwi Ngai uhoro neanite iguru ogie nĩngũthiĩte gwĩtigĩra ona gũtũraite gwĩtigĩra uhoro neanite iguru ihinda rĩake anirithiru otani umaga kwi Ngai uhoro neanite iguru Asante sana guthi ni nguthite gutigira ona ngutura guku thite gwitigira tondu uhoro ni heanite uhoro iguru ni uhoro uriku cio heanite iguru uhoro wa rucio rwakwa rwothe ni ndiruheanite iguru ngutura ite gwitigira uhoro wa biacara ciakwa ni ndiheanite iguru uhoro wa ciana ciakwa wothe ni ndiheanite iguru uhoro wa muthuri wakwa mutumia wakwa magetukire kia hekaru ni twetikiririo we ni ururaheana uhoro waku iguru twetikiririo kwitorora hari mwathani tumuhoro uhoro neanite iguru ogie nĩngũthiĩte gwĩtigĩra ona gũtũraite gwĩtigĩra uhoro. Asante Dennis Mutara guthi ni nguthite gwitigira no horo wakwa wa gutura thi no gutura ite gwitigira amu horo wakwa ni ndihoyanite iguru ni nyambite kwira iguru rirathime wira wa moko makwa ni nyambite kwira iguru riumagariro riakwa na ihundukiro riakwa ri moko-ini manyu ni nyambite kwira iguru ni urirathimaga wira wa moko makwa uguo niguo kiugo giaku kiugite ni nyambite kwira iguru ati mirimu ya mimituko tiga iriakwa ni nyambite kuririkania iguru rinjirite thiini wa kirikaniro githeru ati ni ritumaga araika makana ngira ngiumagara na ngicoka ihinda rĩake anirithiru otani umaga kwi Ngai uhoro neanite iguru ni nyambite kwira iguru gutire mugu wa mbara kuhaririria iguru riakwa kugacira uhoro ni uheanite mutumia uria utari na mwana ona nyenyo ni andu aria menacio uhoro neanite iguru amakaga tondu ya meraga ona mwanya nyande ona mwathani uhoro neanite iguru ogie nĩngũthiĩte gwĩtigĩra ona gũtũraite gwĩtigĩra uhoro neanite iguru
kwinyarara tuhu uhoro niheanite iguru imenya handu ha kwiuraga na gutitika njarie na Ngai uhoro niheanite iguru muthie niguthite gwitigira ona guturaite gwitigira uhoro niheanite iguru ihinda riake anderithiru utani umaga kwi Ngai uhoro niheanite iguru. Asante no gukuririkania mwana witu kaundu kau karagutanga kaneane iguru ni rigukorwo rikirora maundu maku thiini wa ritwa ria Jesu Kristo. Maundu macio mana kwagithia hinya, mana kwagithia toro, mana tuma we urari ugitanga. Ningwenda ngumenyithie mandiko mwigaga jitai na ningumwitika ningumuonia maundu manene maria mutowi. Jitai na ningumwitika, ringaringa na nimukuhingurirwo, cariai na nimukuona. Macio nimo maundu mari iguru ritwiriire, na koguo nduri na gitumi o giothe gia kwaga kuheana uhoro waku iguru. Aca nduri na gitumi o giothe gia kwaga kuheana uhoro waku iguru. Hamwe na macio ni ati muthenya wa umuthi ari tabarira ya mbere muno makiria mwaka uyu 2026 yathereruka ndoka na mbeca ni undu waku we twaranite na ithuĩ mwaka muhituku na rĩu twĩ mwaka wa 2026 tutingikorwo tutirĩ na mbia ciaku tondu we ni utui wega muno makiria. We wi murata witu wa mahinda mothe, we ni utwendete. Kĩrĩa ũrabatara gwĩka ni kuoya thimũ yaku uhinye *236*2#. Oya thimũ yaku hore *236*2#. ucokie ciuria. Ni ciuria huthu muno makiri gukorwo kiurio. Wona wacokia ciuria ici ciringi 10,000 ni gukorwo gikunengereria kaundu kahuthu muno makiria. Tathikiriria we rungu rwa mugambo wakwa, tathikiriria we ungienda ciringi 10,000 tukiambia tabarira muthenya wa umuthi ya mbere muno makiria. Ngoro ni we ngugutuga na ciringi 10,000. Urabatara witikio munini tu wakuga muthenya wa umuthi ni muthenya wakwa, na githito muthenya umwe tu ukiaga ngombo igetwo mukombori Alex kuma kuri mwana wa Nyahururu maketa witu. Githito muthenya umwe ukiaga tu hana mundu utarai na mwana agetwo nyina wa Samueli, na ta Samueli tu ni Samueli muthinjiri Ngai. Githito muthenya umwe tu ukiaga mundu gwitwo Sara utarai na mwana agetwo nyina wa ruriri, no muthenya umwe tu ukiaga utaimana kindu Ngai akagira njira ciake ukagia kindu. Hura *236*2#. Sawa sawa, wona weka uguo ni nani mwena uyu ungi ngunegereria ciringi 10,000 cia gukwira ati mwaka uyu ni ukwagirira, cia gukwira ati mwaka uyu ni mwega, cia gukwira ati mwaka uyu maundu ni mekuhinguka. Ngai ni agutugirie maithori thiini wa ritwa ria Jesu Kristo, tondu nie nawe tutingĩiguithĩka gutiri Ngai. Etagwo Shirwa GP githima kia mana kia muoyo. Ushangai nijeteketie nikakwionera na maitho makwa ifururi waria me muoyo koro yakwa kiri kuhoteka oniko kugusha na gutugirie we Jehova ririgo rwakwa murui bara yakwa na itari utetherio tendaga
ona makiuga tigutire nijui wikuona wi muoyo biatumaga gukena gutuke atuma kware na kurekura uheirwo thari warira thei utemijira kuria gutari muhaturi wario thea hakue Ngai mwene hinya noti Ngai we Ngai wakwa mwĩhoko na kĩrĩgĩrĩro gĩthima kĩa mana kĩa muoyo tũronyotora thegoro ĩno Ngai we Ngai wakwa mwĩhoko na kĩrĩgĩrĩro gĩthima kĩa mana kĩa muoyo tũronyotora thegoro ĩno ikimenya kĩrĩa kĩngĩtũma nĩ nawe Ngai tũtigane nĩ Ngai no ndĩgĩtigire ona ndĩkĩendete ndĩkĩrekie njũre hinya ngĩũrĩra mehia nawe oĩ ngoro yakwa hinya ndĩtirie magerio ma thĩ ĩno ndĩkĩende kũigua no njage muoyo Ngai we Ngai wakwa mwĩhoko na kĩrĩgĩrĩro gĩthima kĩa mana kĩa muoyo tũronyotora thegoro ĩno Ngai we Ngai wakwa mwĩhoko na kĩrĩgĩrĩro gĩthima kĩa mana kĩa muoyo tũronyotora thegoro ĩno Ngai wakwa mwĩhoko na kĩrĩgĩrĩro nowe gĩthima kĩa muoyo na gĩthima kĩa ma tũrania na niĩ Ngai ndũkanareke njonoke Ngai mwenewe gĩthima kĩa ma gĩthima kĩa muoyo Ngai aya Ngai tũrania na ngoro yakwa Ngai gĩthima kĩa mana kĩa muoyo kĩrĩgĩrĩro nowe mwĩhoko wakwa nowe Asante etagwo Shirwa GP rũbũrũko tũgĩthima kĩa maana kĩa muoyo ona mangiuga gũtirĩ Ngai niĩ nĩ njũĩ ekuona arĩ muoyo niĩ nani nĩ njũĩ onawe nĩ ũĩ ũguo nĩguo kũrĩ atĩ Ngai witũ ekuona arĩ muoyo ũyũ ũtũmaga gũkie na gũgatuka ũyũ ũtũmaga kure na gũkara riũa na wa mwĩhoki marihanaga ta mũtĩ mũhande hũgũrũrũ-inĩ cia maĩ Karibu sana tũgĩthiĩ na mbere na gũthererũka rũciinĩ rũrũ rwega niĩ ngĩtwa Karura wa Nyũtũ thengiũ mũno makĩria nĩ ũndũ wa ndũmĩrĩri ciaku iria ũthiĩte na mbere na gũtũtũmĩra ngatho cia mwanya nĩ ũndũ wa we ũthiĩte na mbere na kuga ũrĩ mĩtambo-inĩ rũciinĩ rwa mũthenya wa ũmũthĩ Kariuki Mũcibi wa Gathambi we kũrĩ mwena wa Kĩrĩnyaga araiga ndĩ mĩtambo-inĩ wega ta wega mwana witũ arahũra Dr. Hook na sister yake etagwo Mzee Mwangi Jogo good morning wa Nyũtũ na gĩtawa Almagogo na gaceri gake tũrĩ mĩtambo-inĩ asante mwana witũ good morning etagwo Rachel Jega happy new year madam wa Karura wa Nyũtũ please githiria patron Dr. James mũrĩithi wa Kang'ara HSC OGW na mũndũ gũtũmaina wa magũrũ Ndiragwa Famco Mwangi Jogo nĩ wa Kamano wa Kĩrere kwĩrwo atĩ wa Kamano witũ gĩtaũ nĩ gũkuonete gĩtaũ wa Tarbo asante sana Maina wa magũrũ good morning ũkaiga aikaria Kasarani Hunters Santon na mwĩki makoro makĩarahũka nĩ mũndũ witũ Maina wa magũrũ kana mũheshimiwa wenda kũmũnania mwĩte Maina wa magũrũ asante sana nĩguo nĩ Rachel Jega onake kĩnjĩra emitambo-inĩ mũno mũno makĩria God bless you so much we warahũkĩte rũciinĩ rwa mũthenya wa ũmũthĩ we ũcagũrĩte atĩ we ũkwambanĩria na Ngai Ngai wa mwero kũrathima gũtirĩ kĩndũ gĩa bata na kĩega
ta kuroka tukaheana horo witu kuri Ngai. Nĩ mwaka wa 2026 nĩ kuna andũ marerirĩria atĩ mwaka ũyũ wa 2026 nĩ megũcokerera Ngai mũno. Mwaka wa 2026 nĩ ngũhoya mũno. Nĩ njũĩ kwĩ andũ maraugĩte maũndũ ta macio. Nĩ ngũthoma kĩrĩkanĩro ngũkũhoera atĩ Ngai akũhotithie maũndũ macio makinyanĩre thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu Kristo. Ciringi 10,000 ndinacio wona wahinya star 236*2# star 236*2# ucokie ciũria hũthũ mũno makiria. Na no nyende nyone andũ arĩa mekũingĩra ndagĩka-inĩ ĩno, tondũ andũ arĩa mekũingĩra ndagĩka-inĩ ĩno acio nĩo andũ arĩa hihi Ngai agũkorwo agĩtĩkĩra makorwo makĩinũka, kana mũndũ ũkorwo akĩinũka na ciringi 10,000 wona wahinya star 236*2#. Sawa ciringi 10,000 niwe cietereire. Samithu wa Happy New Year orajera ngeithiria andũ othe akure mwena wa Kamwangi na mutumia wakwa, asanti sana. Mwalimu Kimiti wa Muriu ari kure mwena wa Buchana Primary na Junior School Gatundu North ukagwatwe hamwe muno mitambo-ini, na mutikariganwo ndi na ciringi 10,000 no kuhinya star 236*2#. wewe rugura mugambo wakwa star 236*2#, ciringi 10,000 ngoro ngikunengereria wega ta wega guku Ruby's Flyover twi mitambo-ini sana. Mundu gwitũ Sarah K ana ndenda gukorwo gikunengereria next tuge haria gacumbĩrĩ-inĩ. Ithuĩ nĩ njũĩ nĩ tũkarĩkia wega, na nĩ hoyaga Ngai mũno makĩria akarekanie nawe tũrĩkie wega nĩgetha tũgakĩona muoyo wa tene na tene, tũtikanakĩime maũndũ maingĩ ma gũkũ thĩ. Ningĩ gũcoka gũkĩrwo atĩ hohoro wĩgiĩ muoyo wa tene na tene tũtikanawona. Hapana, tũgakora Mesia twetereire nĩgetha tũhĩmbĩrie na atĩrĩ nĩ twarĩkia wega. Makere na hinya na thutha thono edengerete koigwata igĩikara thĩ niĩ huroke no ningĩ thũ nĩ kũnyita nyambatĩte kĩrĩma kĩrĩ na hinya na thutha thono edengerete koigwata no nigedo le konyita no haya eterona Jesu no ajeterere quiero na moko na jera Jesu wakwa no ajetereire ahurokie mathĩna mothe ma thĩ na aje nawe mũtoria kwĩhe hinya gĩtũmi niĩ nĩnjũĩ Jesu wakwa no ajetereire na aje ewe moto
Inua sauti sema pale kilele, namuona Yesu anafanya nini, ananisubiri nami nifanye nini, nimalize salama, anikumbatie kwa mikono yake, naseme Asante Dr. Sarah K. Pale kilele
Muona Yesu ananisubiri, yani kumbatie na nimalize mwendo salama. Tukaiga mwaka huyo wa 2026 tutamaliza salama mwaka huyo wa 2026. Maudu nimegotwagirira muno makiria na tutamaliza salama karika jina la Yesu. Ithu tutikurekia uru asha, tutikarikia uru, tutikanaganwo uria twambitie wega tugicoka tukirekia uru. Ni kuri andu maheanagwo ng'ano ciao na makiheana ng'ano ciao mataragirio uria andu acio mambiriirie wega. Ayeyeye ndiukana ni rwaigwa turugano tu ti mundu ucio na niguo ari na migunda mingi na niguo ari na manyumba maingi na niguo twaraga ciana ciake cukuru cia goro na niguo gwathiaga o na niguo gwathiaga uri ungi. Ithui ni tukurikia wega thiini wa Kristo Jesu. Uciandite wega thaa 11 ikahitukio ndagika 33. Uramenyithio ni Inoro FM. Uramukira memerekia witu mwe kwemwe kugerera nenda-ini citu cio kinyaniria. Facebook ni Inoro FM, Instagram ni Inoro FM_official, TikTok ni Inoro FM, X ni @InoroKE, YouTube ni Inoro FM. Inoro Mushi watu ginotana. Asante. Ithu ni tukarikia wega kwa hinya wa Ngai. Ithu rugano rwitu rutikana heanwo uria twambiriirie wega asha tugicoka tukirikia uru asha. Ngai ndakana tutiganiria, Ngai ndakana reka tunwo thimo ni tumwihokete, Ngai ndakana reka tuonagiririo ati aria mambiriirie na roho ta marore riu mararikia na mwiri riu tiga irito thiini wa rito ria Jesu Kristo. Ngai ukareka tuturikie wega twahoya, ukareka turikie wega. Gakinyeria ciana wia wa maithe mao no ni ngaigwira andu ngiri na ngiritha aria manyenda na makaigua uge wakwa ndari korwo Ngai wanginyeria tha ciaku tondu ni ngwendete ona gutwika ndi mwihia ningi utigerere ni ngarikia wega. Akikorwo ni jitekere kitanewe ndahoya Ngai ugatigerera ni ndarikia wega. Mudori na rithori tarinjererie ugatigerera ni ndarikia wega. Murongo ya wakwa watu kuna muthenya ugatigerera ni ndarikia wega. Ikikahenerio ni ikeno ciathe maitho magucĩrĩrio nĩ mĩago yayo. Mwĩrĩ wakwa wĩke torĩa thĩ yendaga ndige kwĩhinga kũrĩa nĩguo ngũmathe. Ona ingĩkara ũrĩrĩ wakwa kwa ngoma ũkanduta kuona hinya waku mũingĩ nĩguo tigĩrĩre nĩ ndarĩkia wega. Angĩkorwo nĩ njĩtĩkĩre kĩtanĩwe ndahoya Ngai ugatigĩrĩra nĩ ndarĩkia wega. Mũndori na rithori tarinjererie ugatigĩrĩra nĩ ndarĩkia wega. Mũrũmbũya wakwa
kiage kiene mathomo na mbeca ciage uteithio ringi nyama cia mwiri wakwa igwate kuhoha riria ngoragia wainore njanyume gikenerera miaka iria ya mbashishi ukandirerera nigua ndikie wega angĩkorwo nĩnjĩtĩkĩrĩkĩte nĩwe ndahoya Ngai ũgatigĩrĩra nĩndarĩkia wega mũndori na ritho rĩtarĩ njererie ũgatigĩrĩra nĩndarĩkia wega mũrũngũya wakwa wotukũ na mũthenya ũgatigĩrĩra nĩndarĩkia wega ngũhoya yoya ta rĩrĩa rĩa Daudi ona inga yakũgwa ngũe moko-inĩ maku tondũ tha ciaku nĩ njerũ rũcinĩ ndingĩnyarirwo nĩ thĩ ũnjĩroreire mehia makwa ona mangĩtunĩha atĩa nĩũkũmathambia nĩguo njerũe ta ira ningĩ ũtigĩrĩre nĩndarĩkia wega Ngai mwene angĩkorwo nĩnjĩtĩkĩrĩkĩte nĩwe ndahoya Ngai ũgatigĩrĩra nĩndarĩkia wega mũndori na ritho rĩtarĩ njererie ũgatigĩrĩra nĩndarĩkia wega mũrũmbũya wakwa wotukũ na mũthenya ũgatigĩrĩra nĩndarĩkia wega angĩkorwo nĩnjĩtĩkĩrĩkĩte nĩwe ndahoya Ngai ũgatigĩrĩra nĩndarĩkia wega mũndori na ritho rĩtarĩ njererie ũgatigĩrĩra nĩndarĩkia wega mũrũmbũya wakwa wotukũ na mũthenya ũgatigĩrĩra nĩndarĩkia wega angĩkorwo nĩnjĩtĩkĩrĩkĩte nĩwe ndahoya Ngai ũgatigĩrĩra nĩndarĩkia wega mũndori na ritho rĩtarĩ njererie ũgatigĩrĩra nĩndarĩkia wega mũrũmbũya wakwa wotukũ na mũthenya ũgatigĩrĩra nĩndarĩkia wega asante sana Shiroan ruborogeto ndahoya rotukinyire wega ciendete wega thaa 11 na dakika 40 uguo ni kuga ciatigario dakika 20 tucihande wega thinacara na ithaa-inĩ rĩrĩ njĩtĩkĩria tutirio tuoyagira thimũ tũngĩoire harĩa thaa 11 no rĩu rĩ githĩ ti mũthenya wa mbere gũcoka wĩra njĩtĩkĩria nyambe ngũnengere namba yake ya thimũ nĩ 0722 0722 ngorongio ya thimũ yaku we rungu mũgambo wakwa nĩgetha ngorwo ngĩmenya wĩ mwena ũrĩkũ wa bũrũri witũ wa Kenya. Good morning. Good morning Wakarura. Good morning. Ũhoro wa rũcinĩ happy new year. Happy new year. Nĩndakena nĩ kũigua no wacokereria. Na nĩ njũĩ nĩ ũrarĩ na holiday njega. Njega mũno. Ũkaria na Ndirangu wa farm ko kuma Sarana Kĩrĩnyaga. Yarahure patron ndagĩtarĩ mũrĩithi wa Kang'ara ũcio nĩ patron wa macambĩki ma Kenya na diaspora HTC OGW. Mũndũ ũgwĩtwo wa Kamano wa Kĩrere na mũndũ ũgwĩtwo Kamucere na Kaboco me harĩa mwena wa Kĩbingoti. Rĩu wa engineer na my brother wa Njohi wa Tũgine Mũcũbi wa Gathambĩ na Nduro wa Njogu na Mũgo wa Bindani matikaire gũcenjia mũtambo ũcio ũrona hanini. Ũkiumĩra wa Karura witũ rĩ. Rwĩmbo rũrũ wa Njerũ Thĩga na ndĩmwendithĩrie kũhona kwa naihenya rĩrĩa tũtikaima gwaku rĩrĩa aratakwa tũtikaume kwa Mwathani 2026.
Ondo hau no tungionera maundu mega na urathimo muno no gena wiki ndathime. Asante sana. Thank you so much. Duna kahida nigukorwo giguthakira rwimbo ru 0722200720 0722200720 niyo namba yakwa ya thimu ngikuririkanagia ndina shiringi 10,000. Good morning Inoro. Hello. Wakarura. Oyo haha wanyu tu. Yake my sister. Ni kwega muno. Hakiri ganja no wamona kiburu Kenya County. Rahurira ndimona kiburu aba kiburu kwa sasa muno makiria muno. Rahurira pati muri wakangara aro bagu mona bari ari. Daga pamukutodera kengeije daga pamukutodera kengeije ni mwata wakwa musabia gathambere. Ambere ngina etago amuhunjia muno etago maina eto John Maina akoro kanibira wa ACK Kiburu Church. Advocate kiama tuwe nijo. Ona mikibota boyo na mwalimu onge etago eko headmaster eko headmistress wake Beregwe etago ya goko etago Keberegwe debat. Ona mikibota boyo matiko mabotambo anja bairege na etago Yellowman. Udrologe na ket MCA no Thomas Mwangi Muriuki na Kiruki oda na mageithia no wamona. Thank you so much. Othe mageithia 0722200720 gikuririkanagia wona wa hinya *23632# gukorwo gikunengereria shiringi 10,000. Good morning Inoro. Good morning. Kwerwo ate wakamano. Happy New Year. Happy New Year. Ndacokeria Ngai ngatho. Ona gotohe 2026 tugakororo haha Inoro FM Wakarurai. Ogo kale gugatohe ho mwega Ngai akorathime na gwike wega ni tukwendete mwana witu. Amen ni ndimwendete nani. Ona wajiro athauri hari ari rona kiageithite. Ngai adira gwa mkomutu ucio mena maina muna. Ikiara hore patroni to Dr. James Muledi wa Kangara ICCOGW na mutumia. Odurio to tiragirira na gatirira Inoro FM. Tiragirira buru. Ya murathime na mwike kamsemo ngijogo kire na maina maguru hari ari. Roga kawa ngole na ndauri wa injinia na wona kahindo to uri rwimbo rwa mwana kyo tuinagira kanitha-ini witagwo Masaria wa Kigoco. Irwe hau YouTube-ini ni ukuona. Ani atukenagia muno Ngai amurathime no geje referee witũ etagwo John Kihika. Referee Beth. Othe kinya njugu na wale na mugathitha ni matigeikare oro haha na mwalimu Jago ni na Charles wa Ngasi. Gĩtigua mwana witũ. Asante sana. Thank you so much. Amen. Wakamano Ngai witũ nawe kũrathime na gwĩke wega. Baria Maria kwerwo atia. Very good morning to you. Ndo digida kwa bia mwaka na kumuriganirwo. Tarakenya Bejeno. Good morning. Wakarura. Oyo haha. Abe ni uyo cio no akigogo-ini tetu nyere. Kwerwo ate murata wakwa. Gutie na urugwira karibu mwaka uyu Ngai atuhe o uguo tuhu. Asante. Warahurira HSCOGW Dr. Mureiri wa Kang'ara ari Kirinyaga. Mwachimu wa Maina wa Maguru ndaigua ni arahukite ari haria Mwiki. Na ngojiri wa Generation Furniture o haria Skuta. Othe nginya Maiko Njogu Gorgeous na Panoroine ina ari Karatu na University ndimere atiriri. Moke wa nginya Kamau ndagitari nginya ndagitari Kibicho na Njari Bemba na riu ndaigua nuoka na maundu mega. Koguo tuthi haria ha *236*2#. O riu. Tutoke guku mbeca Inoro ri. Itire ciathira ni gucokia ciana nigetha mathome biũ mareherwo bithi ni wa Kigogo-ini tuikare haha rathimo muno Wakarura. Karibu Happy New Year. Asante. Ucio ni muthuri mwega muno makiri tagwo wa Kigogo-ini. Bari yothe ya Maria. Ara de
Atwehererie mogwati mawĩra-inĩ tũmũtegera na wendo atũhe thayũ wa ngoro na wa mwĩrĩ tũmũtegera na wendo Ngai witũ tũrathima arathime mawĩra maitũ arathime mĩgũnda itũ yothe tũmũtegera na wendo Ngai witũ tũrathima arathime mawĩra maitũ arathime mĩgũnda itũ yothe tũmũtegera na wendo Rĩrĩa twahanda akatũma tũgethe tũmũtegera na wendo Guthimo cia memeni atwehererie tũmũtegera na wendo Ng'aragu gwitũ ĩgũtuĩka rũgano tũmũtegera na wendo Ngai witũ tũrathima arathime mawĩra maitũ arathime mĩgũnda itũ yothe tũmũtegera na wendo Ngai witũ tũrathima arathime mawĩra maitũ arathime mĩgũnda itũ yothe tũmũtegera na wendo Asante sana afande Keiro ributha kamuno makiria Ngai ni ari turathimaga Ngai arathime wĩra wa moko maku ukiumagara arathime mahiũ maku arathime mũciĩ waku arathime kĩrĩa gĩothe wĩna kĩo thĩinĩ wa Kristo Jesu Ngai witũ arokwa irathimo ciake itarĩ cia imwe thutha nĩ maithori ona kana kĩeha Ngai witũ arokwĩnyitĩra na guoko gwake agũtongorie na agũtongorie kũrĩa kwĩna nyeki nduru mũndũ gwĩtwo nĩ maandĩko mangenagia mũno makĩria maandĩko maya makoragwo thĩinĩ wa ndari nĩ Numbers gĩthĩtiguo 6 verses 23 yukaga atĩrĩrĩ Mwathani akĩra Musa ĩra Harũni na ariũ ake mahũthagĩra ciugo ici makĩrathima andũ a Isiraeli tathikĩrĩria ndari 22:23 rauga atĩrĩrĩ Mwathani akĩra Musa atĩrĩrĩ ĩra Harũni na ariũ ake mahũthagĩra ciugo ici makĩrathima andũ a Isiraeli we uge ameni nĩ sawa Mwathani arokũrathima na kũmenyerere Mwathani arokũiguĩra tha na gũtuge Mwathani arogũcũthĩrĩria na wendo na kũhe thayũ thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesu Kristo. Good morning sir. Kema ithumo no yogi ndona Good morning sir. Kwerwa te munene kana nĩ Mwathani agocwo Ngai anenehe Mwathani agocwo maya mothe ri matwaranaga ũguo rĩu gwakĩrwo ate nĩ kwega mũno nĩ wacokereria nĩ ndacokereria ũcio naguo nĩ ũndũ mwega na tũgacokeria Ngai ngatho nĩguo hagĩrĩire na niĩ rĩu nĩ niĩ ngĩrĩ gũkũ mahinda-inĩ maya ũmũthĩ nĩ niĩ ngũgĩkorwo kuo nĩguo na no tũgĩkorwo tũkĩmũrĩka mũno mathukuru ũrĩa marakorirwo magĩka nĩ andũ aingĩ mũno marakorwo makĩnjũria thukuru na ĩrekire atĩa ĩno ĩngĩ ĩrekire atĩa ndũĩ kĩgeranio nĩ kĩndũ kĩa bata mũno nĩguo rĩu ona no ngĩũrie Mũkenya wothe tondũ rĩu nĩ tũgũkorwo tũkĩmũrĩka ndeto ĩno na njĩra nene mũno nĩ kũrĩ andũ aingĩ maroria thukuru ta Kahuhi ĩrekire atĩa thukuru ici ingĩ mũndũ ũgĩkorwo na maumĩrĩra ma thukuru kwanja ici irĩ thĩ no andũmĩre kũgerera 0722200720 iyo ni WhatsApp no kuhura mbica maumirira undumire thukuru nyingi ni ciambite guthimira ona nyingi hihi no irathimira tau hari ingi ndonire ina haha Gikuyu irari na ingwe cia 24 what do you mean atia hi
ino mundu we na idari kindu na even wanda uria thirikari itikagiria mundu athia thome na nyite i ati ena icigana ina 24 thukuru imwe irahi na arutwo igana irahi na arutwo kindu 50 in fact mundu rari mbere fiuri na ginya ni mundu muteye muno arari na C plane na ni umwe riu ri by the way ukona mundu we na i ndagerirwo ni gukorwa ri thukuru nikuo gutikindu ni to ndari mwarimu ri unginyita karatathi ni kuona andu aya mareka akigeranio giki gia KJSEA na ndari athoma secondary ona hanini ageka kiu ndanginyita i mundu we na iri unginyita ritwa riaku wandike ritwa we hinyaniria wandike ritwa na wandike index yaku kana namba iyo kuheo ukome na duandike kindu hau thiini iyo niyo i na unginyita subject igere kana ithatu wae kunyita i ukorwo hari kaundu ngikunya oguo uyi ni boranwo na i in fact horo uyu wa i ni wagirirwo ni guthuthurio na njira nene muno taru ndirona ngatheti ikiuga atiriri thiini wa bururi uyu iria irarekuo ni ngiri 47,000 in fact reke tuciite ngiri 48 ani arutwo aria wonaga na guku mena muhuko na indo nyinge muno agithi thukuru na ona ndaitwa riake ndangiandika ndari kindu ti ngiri imwe ngiri 40 ngiri 40 na 48,000 yani ni mundu utari kindu ona D ona mundu wina D minus yakoragwo ari mundu withi uru yani mundu uria riu toyo naki nao manari ngiri 161 koguo aya ungitaraniria nona hena andu ngiri 200 mathiaga thukuru na ndanauma oro naki riu mundu wina kuma D plane ri ucio no erwo ni areringiriria na ni mwega by the way ucio ni mundu wina kuma D plane na D plus no inde na maduri kindu uyo oro naki ona nduri kindu waiguire na uthomete miaka igana miaka 12 we ngai miaka 12 na ndo ithabu ungikira in fact ona ndungitananirie mwene imwe niguo nikuo gutiri kindu makuona gutiri certificate ni morira iya gadere certificate kweli riu no ngirora ri mundu wina ida kwira no nyite yo mundu wina idari kindu tondu nigetha unyite yurendwo tu kuoya karatathi wandike ritwa na index number ukome mathaa meri karatathi gaku koyo ukorwo ni waumira icio ni ugutuhe icio ni gukorwo ngimune no mundu wina maumirira oro mothe urandumira kugerera 0722 200720 na hau atire miario mingi ukwandika no kuhura mbica na maumirira. Patron wito Dr. Muriithi wa Kang'ara ari ni egututumeire kiugo kia muthenya wa umothe ni kio ngwenda kuhinga nakio thiini wa thaburi 133 muhari wa mbere iraiga atiriri ni uhoro mwega atia na wa gikeno andu a mucii umwe guikarania maiguaine ni uhoro mwega atia na wa gikeno andu a mucii umwe guikara maiguanite bas ni wega muno mucii wa Inoro tukiguane na tukiguane na niĩ nawe ona ngo aya gituti kwamba kwaria horo wa uri niĩ nawe hau ni hoyaga muno makiria thank you so much muthikiriria wa Inoro ngai akurathime na gwike wega ngutige moko-ini mathaka muno makiria ma mwarimu ngai agikenda muthenya wa ruciu hapa adui aliomba anisiagasiage kama ngano, lakini Yesu aliomba mimi nisimame kwa wema wake. Adui aliitisha anisiagasiage tena anipepete kama ngano. Good morning, ni mitambo ya Inoro FM ino nayo ni thinacara irathie kwihanda ya tigaria ndagika igiri ni ndiracokia ngatho muno ni undu ni turagikorwo tukinyitania na ni njui riu ni hindi aciari aingi turacamania twiha mitambo-ini nawe na ni hindi urorete kuria thukuru ugitwara mwana kuria grade 10 tene turamitaga form 1 no riu ni kinyite handu igagarurwo ritwe getwo grade 10
na nä njå no gå gä thiä na mbere å kä nyitaga nä ngå korwo ngä kwä ra thukuru ä rä a rä ngä å ratwara mwana ä ranyitä te kä nä getha å korwo å kä menya maå ndå maku namo kana kå rä a wamå twara å rä a maå ndå makä hana. Good morning. Rä u nä wega ngä cokia oro harä a ngwä re atä må thenya wa må thä ndä na ciringi nuthu milioni nuthu ä no milioni nä ngå menya rä rä a ngå korwo ngä tanä ra baithawe å ngä korwo å gä twara mwana thukuru o kä hinda-inä kä u å igue nä hoka nuthu milioni ngwä hoka no å korwo å gä cokia ngatho må no na no å korwo å gä kena må no no ndå ngä mä ona å tageretie. Rä u kä oe thimå yaku nä star 236 2 hash. Å ndå å ramakirie må no nä atä må thenya wa ira nä ndä rathiä te kuona må ndå å rä a wakorirwo ngai akä må teithia changamkia Krisi na ciringi milioni 1 ndathiä kå muona harä a kahawa sukari andå arä a mararä hau na mararä kä ndå andå kenda gå tirä wä tä kagia atä ndeto ä no nä yama nä å ndå å cio å ramakirie må no. Må tumia å mwe ndäraiguire akiuga atä we araugaga nä mbeca cia rå huho o tiga rä rä a må tumia å cio arahotanire na nä må tumia makä å yaine na atä nä aramenyire ndoyaine na må ndå oro wothe gå kå kwa Inoro FM. Gä kä nä kä å ndå kä rahahå rire må no andå magä kiuga atä mbia ici kä rä cia rå huho. Good morning. Rä u nä wega tå gä ikare tå kä menyaga atä nyamå ici nä ngå gwä tä ra na ireho star 236 star 2 hash star 236 star 2 hash weterere maundu maku mahota gukorwo magiuka wega. Nä ndä rona må ndå gwä two må hä a wa Maina nake nä harä irie nä guo akorwo agä tå thomera mohoro kå ringana na å rä a mathiä te magä kinyagä ra metha itå ya mohoro. Good morning. Inoro Inoro Mogene Mutare Inoro Oroshine. Roshine rwega ndirehoka ni urikitie kwarahuka thayo ni ndakunyita ogeni metha-ini itu ya mohoro uri mucini wa Tuginotana Inoro FM. Aya ni mohoro ma ithaa riri na njira nguhi twambiririe na uhoro wigie githomo na arutwo mara aria mambiriirie githomo kieru gia CBC umuthi niguo maraingira mathukuru ma secondary kuthutha wa gutiriha kigeranio kia ngiredi ya kenda KJSEA. Arutwo acio makiria ma milioni 1 na 100,000 maraingira ngiredi ya 10 riria aciari amwe mathiite na mbere gutetia mutaratara uria wahuthirirwo hari woyani wao iria cabithia mabuku nao maroiga thirikari ndiraheana mwerekera murumu wigie mabuku ma guthoma ma ngiredi ya 10. Nake minista wa tene wa githomo Dagitari Fred Matiang'i na uritie thirikari igomithanie giikaro kia nyiti itemi othe niguo gwetha mwerekera umwe. Tafadhali ninawaomba hawa ndugu zetu wako kwa serikali, kwa sababu mko hapo kwa hii miezi 19 iko mbele yetu. Si sasa muite hawa wote wasee wa kanisa, viongozi, professional leaders kwa room, wengine wawaeleze the pain and the challenges that the parents are facing. Can we solve this chaos that you have created in the education sector? Sababu sasa tunaendaje Singapore na ushenzi kama huu? Despite the Kenya Kwanza regime repeated assurance of readiness to receive grade 10 students, the challenges of infrastructure still remain largely unresolved. The promised 1,600 physical laboratories, which were to be constructed from January 2025, are mainly unfulfilled. The situation is even worse at the Cluster 3 and Cluster 4 schools, which are domiciled in rural areas and informal urban settlement. Many of them lack of essential STEM laboratories, workshops, and sport facilities. This situation enhances inequality. Tugithie na mbere ihinda-ini riu nayo ngwataniro ya gutetera arutani a mathukuru ma secondary KUPPET ni yuritie thirikari kurunga mahitia maria mareyumiririe hari woyani wa arutwo aria megukorwo makiingira ngiredi ya 10 kwambiriria muthenya wa umuthi. Mwandiki munene wa ngwataniro yo niwe Akelo Misori oigite kuronania kuri na mathenya maingi marariho ari woyani ucio riri arutwo acio marambiririe gukorwo makiingira mathukuru macio muthenya wa umuthi thutha wa gutiriha
gĩthomo kĩa ngirĩndi ya 9 mathukuru-inĩ ma mũthingi. Tũthiĩ nja ya bũrũri rĩu, na thirikari ya bũrũri wa Iran nĩyanĩrĩire mũkana wa gũtabania tharĩko cia kwĩrĩhĩria angĩkorwo nĩ gũtharĩkĩrwo nĩ Amerika. Maya marahanĩka rĩrĩ mĩrũrũngano ya mũingĩ ĩthiĩte na mbere kwĩhĩrĩria bũrũri-inĩ wa Iran, arũrũngani makĩhinyĩrĩria thirikari ĩyeherie Iran ĩroiga nĩ gũkorwo ĩgĩtharĩkĩra thirikari ya Isiraeli oro hamwe na wabici cia ngwatanĩro ya ũrũmwe wa mabũrũri kũngĩkinyanĩra Amerika nĩ gũkinyanĩria mũkana wa kũmĩtharĩkĩra. Na ateteri ihoto cia mũingĩ bũrũri-inĩ wa Iran maroiga andũ matanyihĩire 180 nĩ makoretwo moragĩtwo nĩ honge cia ũgitĩri bũrũri-inĩ ũcio wa Iran. Kĩu nĩ kĩrĩro na mbugĩrĩrio kuma kũrĩa arũrũngani arĩa makoretwo makĩng'etherwo na njĩra nene nĩ honge cia ũgitĩri kũrĩa bũrũri-inĩ wa Iran. Riboti ĩgĩtũhingĩra mohoro